Arutwo acio mathiĩte icera-inĩ rĩa gĩthomo kĩa geography no makĩgĩa na mũtino rĩrĩa mathambĩraga ruu-ini rwa Athi. Arutwo acio gatagatĩ ka mĩaka 14 na 15 maracakairwo nĩ nyũmba, arata, arutani na arutwo aruna ao. She accidentally drowned in River Athi during an educational tour on 14th September 2018. May the Almighty God rest Kate's soul in eternal peace. Amwe a aciari rĩu marendekithia mwarimu mũnene na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya cukuru meherio nĩguo ũthuthuria baranginyo wa mũtino ũcio ũtabanio. Kwa watoto wamekufa, sisi hatuna shida na DCI kufanya, lakini tunasema mwenyekiti wa hii shule ni ofisa wa DCI na DCI ndio inafanya. Sasa hapo perception ni kutakuwa na ukweli mgani? So tunataka mashirika mengine yafanye si DCI peke yake, wafanye ndio ukweli, tujue nini ilitendeka, ndio tukawapoteza watoto 4 ambao they were so promising. It is so sad. Eri arutani arĩa matwarĩte arutwo acio icera-inĩ rĩu rĩa gĩthomo nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Kithimani kiumia gĩthiru na kũhingũrĩrwo thitango cia kwaga kĩharĩro wĩra-inĩ wao. Arutani acio marĩ moko-inĩ ma borithi nginyagia rũciũ rĩrĩa ihoya rĩao rĩa kũrekio na bill rĩgatuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.